Wathi na mbere na kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri tafarira ni yari kiratha umuthe ni kwi Farida Friday twi haha twi na muthuri Tigithaiga akoragwo we mutongoria wa njamba njithi kana youth leader na Julius Macharia Taki ni MCA kuria mwena wa Witeithie na twi na wakini haha Zaki Kinothia ni wakiri na akoragwo muthathauri wa maundu ma gisiasa ndonire kaundu kahituka uguo kundu Facebook ine gakiuga maundu mange ngurani karuhuho no ndenda guthegereria o ku huho irariri ndenda guciira cihorere muthamaki ore Jesu erirwo ni andu aria mari toro ati mwathani we kugicungire ni tuguthira acha we nini ni munene wa huho horai ti guthira andra mandu magiriro there I want to assure them everything is under control. Hena muiritu we haha uretwo Ruth Kamande na Ruth Kamande arohirwo kinyongo muthenya wa ira no kabira tukinyete hau ri Takiri urarutirwo thiini wa committee ya public service kurarutirwo marua maugite you have been de-whipped ni kirathire na mbere kurathire atia ndigera twamba twaririe maundu mau muno oi no to no oria kiuria kiu nitogwo igwa atiriri kwina andu batumira power and privileges iria mahetwo ku misuse ugioneka ni ureka maundu maria magirire niguo kiritagimwo enemies than friends ndanagirwo maundu maingi ndanagirwo na ni kaundu gabangitwo last week but one niguo nderagwo ira utuku ni mundu mukawitagwo Ndigitho na last week but one ndarikuo no last week ndirarikuo riu last week menda guturia turiri tondu at the end of the day with an independent mind this Kenya does not need an independent mind it is psychophants na nikio iguire ni njokagirie Ngai ngatho ati ni ngika campaign yakwa I was not somebody's psychophants ndeka campaign yakwa direct ure ndenda gwika ona ngejuria blueprint ya haria witeithie ri na haria ndenda kumitwara na haria ndenda gutwara siasa cia Kenya no ngwire to ni ndiroka kugeria na some few peoples are misusing na no nyende muno tukaririe maundu mau next week tondu hena slogan ndiratumagira muno mbere kitaeleweka ani guo reke twakinya mbuga ikaeleweka uku yes no ndikwera twaririe muno makiria ma hau uma na comment ukwenda kuruta horo wigie Matiangi na National Lands Commission na njire mwirore next week nito wagwita ni ngoka na ni tondu wauga twaririe maundu maya wega next week no uga hena andu marakwenjera yes na ni maundu riu personal yoka magweta na maritwa ni takitikagirwo mundu njitigagira Ngai na ndo witeithie no sir mo na kiriko niki ni thiri thank you ngoda gukwira atiriri uguo mukuga uhoro wa mucainai gwakwa witeithie kwina ciwa laini igiri cirenjo no ngethi haria manguhai opposite ni kuonaga kambike hau kama fatika irigise ukena kala fati nyingi muno hau do you imagine mucaina no ukaga go supervise nyamu icio cigikirwo do you imagine na njuritie ginya maita mana haukiria atia gukega mu Africa urota ukoordinate maundu mau mucaina akorwo ati ni technology araheana kana ni expertise araheana now ni turoka ni tukuria pertinent issues na pertinent questions who na ngoda thikagiria one of my mentor etagwo Julius Malema akiuga ati Africa tungiaga kwimenyerera twendetio kwi mucaina na riu nderora nginya thire witu for the few times thire muingi almost 70% wa thire wikuo ni mucaina na nukurikane moire bururi fulani Angola ne Sri Lanka ni yoirwo they took the port ni ndo Sri Lanka ndingiotire kuria ki thire wa ona thais niguo tuwara ndathomaga ngera na ndaikire mundu hangi mwira atiriri hena mathabu makwa ndirekai na SGR ni gatuikia irima tungia kwimenyerera na that was 4 months ago tuite na mugithi ucio kuria ndatara mathabu makwa ngiona atiriri these things is not adding up ginya kwendia iria ko kinya thuiti ko twendagirwo kindu kiothe kikuria minimum ni ciringi igana kire hokigira SGR ni igana no we are making billions a loss of billions okay uri ati nyamu ino ndiri yakwama nyamu ino ndiri yaka ki kana ki ni irathi where are we going wrong hena ka SMS matumagira ati ukenda kumenya mukobuku mugithi waku wi hinya *639# no wabuku na no watinio besa no wariha where are the other transactions going and that the same question twari na thina ucio Kenya Power ukirikana hena thina wokite hena SMS wera gwatiriri watumana ya kawaida hii ukiria token cigaikara muno no kwina ere warihaga igoka yumirite na nyamu ino ni nyamu ria mundu fulani
So this Kenya, everything that we are doing, nginya mai turenda kwenja na mai tukenja na iria tukendia rucio hena mundu wambite guikara thi agatara mathabu make akona ha ngona ki koguo aiko gutina kindu kiega akona kindu kiu tikiega and that's where we are going wrong. No thina ri o hanini ka point iyo tano rari na ni wega uguo ugari na ndenda kumwira ni tondu itikiraga ndi nguga. One of the reasons twenda gutinda tugithaitira muthamaki wa bururi na tukamuririra muno tugakehaka muhu tugekera makunia tukimuthaitha meitu iria irahoria mwaki wa uthingu na waragania wa bururi uyu meitu iyo itanagia nake kana ingine yao kana yugaga niwe wa mituma mikoreo igathie kaheo lucrative tenders magacoka mageka atiriri matikamenyeke makoya micaina waigwa nyamu igithondeko icio ureta karavati haria mangu opposite okundu wathi urakora tundu turekwo no kaigwa ati guku ni gwa China. Don't be cheated. Gutire China. Actually ana mawira maingi matihegwo China na mabara ni ritwa kambuni icio uraigwa cigitwa bra CCC whatever ni China ritwa China Bridge and Company. Uiguaga ati domiciled murimo wa iria na kuria China no dikirite na haha bagathi mwene ari haha Nairobi iguru kundu iguru muno na ma laptop mugwanja arahihinya uguo gikoiga Shanghai giki arahihinya uguo gikoiga ati Beijing giki arahihinya uguo gikoiga Guangzhou no meitu iyo iri haha Nairobi manyumba ma maraihu biu koguo China na mwawona guku ni kureho rare hona ni kuhuthirwo uri ngikwira atiriri ndurenda kumenyeka ni we ndakuheka wira ukurutai thiwethe gicamba na kuu kana kayitu na kuu uguo kekaruta wira ucio andu makauga uyu ni mwe witu riu China okari ni undu wa colonization ile tukoretwo nayo the legacy of colonization uyu muthuri akugwetaga about Africans at anything white is good at muthungu ni muge taru twetikitie athungu ni ega muno athungu ni ega na ni ogi na matire wana actually handu hakinyete gutwika muthungu na ngire aibere ndangeka ati nanyita Ndangĩringa ndore ndangĩhũra ndore ndangĩimbia gĩtĩ ati tondu ni muthungu ithu airu ni ithu turutaga ndogo nona mistake ya kwimena riu mucaina heo wira ri tukoiga we taru arekire thikarudi ria mucaina guthondeka guikare gutire mucaina wi hau ni mikora ya guku gwitu na ti mikora ya nja wa bururi ni mikora ya guku gwitu itanitio maritwa makinuthia na ndungu na githaiga na macaria ni mikora ya nyumba itu koguo tuguye atiriri twambia kuhurana na maundu maya ri na niwe gatondu muthamaki wa bururi ni rambite moko na gathuna nguo ri mikora iyo ikiguthwo ri ona ya guthwo iria i thutha wake ri mutigakaya andu a nyumba rekei miringo he mundu murehagira kindu makiria he mundu muriaga nake acha mikora ino ngoda kugeke hakuru no ti wega mikora ino ikihihwo mutikae gukaya tondu no ikuringwo ti China ati turagu mutikae ni ati China ati no irorona no they are being used by our own people akire andu aitu marahuthira China kamundu gagathi ona ta ongienda China akire kwambata kiriricwa ukwambata kiriricwa thaici uthio we mundu oku aya turaiga illegal immigrants uthio muoyo mwire so ha ukamuoya mugathi mukaruta ukamwire urikaga ni gugetha interpreter tondu ni magithoma gi China akoyo agathi ageka undu no niwe wiho na niwe muici wa bururi na urahuthira ngothi yene he muiritu witagwo Ruth Kamande na ndirenda twandandure ino ni ndereti njega ni tondu ona haria twanjiriria hau hegie mawira maria magire andu ethi turaheo ri ndirenda twanjiririe ndereti ino haha Ruth Kamande ri ena miaka 24 Ruth Kamande mwaka wa 2015 ri guki akenyitwo tondu ni ahurire boyfriend yake tubindo maita 25 ngatheti ya People Daily yugite maita 22 mwanake ucio agikua riu muthenya wa ira Ruth Kamande ni arohirwo kunyongwo tutinyongaga andu guku riu ni kuga atiriri muiritu uyu ri na ni ara enrollire guthie guthoma Jomo Kenyatta University of Technology athie ageke bachelor's degree in business information technology riu ri abo ona tiga gwiciria uhoro wa Ruth Kamande iyo ni hasara kwina anake ingi muno me njera na maigirite njera ni tondu ni maigiririe maundu-ini matangihota kwiruta na ni aingi ao ni tondu wa kwaga mieke no ri iria anake aitu magirire gukorwo makiona ri mangimiona na njira iriku na ni mieke ya githemba gani iria tungikorwo tugicreate ithu twita bururi nigetha anake makorwo mari andu a guteithika
Kindu kia mbere no nyende kuga kire giathire na mbere ni kindu gitagwo crime of passion. Ni hasira, emotions. Guthisha mundu kahio maita 22 ni a bit emotional deeply. Kogo ni undu sad mundo, and I'm sure it was your Harry, she regrets it completely. Ndungimenya the cause ya ukinya hau. Nwe ona twirago muga mishini mwaki or whatever, relationships ni kindu very difficult and very tough to deal with. To do no kore ona muiretu ucio ni ahurago akaga ku defend kana ni yale self defense. It's a thin line. No kiria turageria kuga ati guku Kenya anake ingi they are suffering na ni mara struggle muno. Todo 70% 60% and below $1 a day. Anake ingi, they have no other option apart from getting into this antisocial behaviors taweishi kwedia dawa cia kulevya umaraya na kekeke. Na once mwanake ucio aigirira fara yo kuma hau ni thina mutheri tondu ni aramenya onageria kuhonoka ati athie kanitha acenje ndangihota tondu at the end of the day ciana ciake cikuria ki na nikio ndiracokerera ringi na ngwiciria umuthi ti ati ndiraingira president no ni twanjirie 2013 turaino karwimbo kau will create employment. We have now leo twina big four agenda will create employment. No hadire improvement to make it kuma 2013. No improvement in terms of tari tutiri na kindu gitagwo youth development index. Ndungionanio muthi what transformation maisha-ini mandu ethi kuma 2013 nginya thaa ici tukinyite uria mathiete na mbere. Ndungiuga ni mwena wa agriculture ati ni kuo mari. Ndungiuga ni mwena wa entrepreneurship ati kuu ni kuo marathukuma. Ndungiuga ni mwena wa employment ati kuu ni kuo marona kindu kiao. Kogo yuthi ni tachokora bururi uyu matire na ithe na nyina. They are orphans. Na ni tugo challenge His Excellency the President ithu twitanake tumwire atiriri take us seriously. Tere ni ukurora. You have to lead from the top. Ni anake igana maheto wira wa body guku Kenya gutire Yele joyo mwa boy wani omwe ni director wa irrigation oti wa boy nyotu na ni wega muno tukenete muno etiguo but that is one individual. Riria twina andu guku Kenya mara graduate every year 600,000 from university marathie ku koguo ni tukwira president lead us with an example. No he anake wira nigetha anake aya mateithie anake ari angi you know no re twathi na mbere kuhaga anake ni undu wa crimes ici mareka ri where is Kenya going? Kana turenda guku gukorwo in the future ni anake Chinese guku kana athungu ni o maratongoria bururi uyu. The challenge ira tukoretwo nayo bururi uyu ni uria Pablo Escobar augire ati matese miakena mwaka wa gatano uria okire na nguku handu nguku nayo kana bebe agifutafuta nguku yo muoyo akimifutafuta nguku yo ni igwire ruo ruingi muno no aori uria areka aokirire yake ya bebe gutu ikarite akiambia guikia bebe thi nguku igiukira ikiambia kuria bebe icio ona ruo ruu igiuka gikenete na igiuka gikara hare Escobar ari uguo niguo tuhuana bururi uyu siasa citu ni cia promising. Siasa citu tutitwoka na agenda ya kuwa this is the comprehensive agenda area twinayo ya kuwa te ungiurio policy area tuthondekete ya youth na uria twenda kume articulate uria ikuingira kwi mbeu njithi gutire muga kwira atia in 2015 twogire handu ndetitwo one of the media house giwa the war area gakorwo next igakorwo those who have and those who have not. So every year gutiri ndu uratura mundu mburu tawe no graduate ukona ati wewe ina githomo uyu Edward ndai na githomo na no urakura ni millionaire. You cannot tell somebody the education is the key to success when a criminal is more successful than you are. Ndugichira ati ndugini motivate ati thigathome ndamenya ati ha hena mundu urathia gaka gatenda aga supply rera akagwa milioni 60 na ni ndurite guku ndama jini ati ni ndiri kurio milioni kurio ngiri 30 kana ngiri 50 ati kinya milioni imwe nini na miaka 10 na hewe kure wa guthaka istenda giaku woka na kiundu ta kiu. What do I want to tell you? Now that's the challenge that we are challenging our young generation. Let us not be ati ithu tuoneka higo ya siasa ati siasa ciathira the issue ya youth ni yathirira hau reke twaririe maundu maya ati we burunu waingira haria ni ndaingiria haria ndi
kwina youth ire manyitiriire what am I doing kumainua ati geinu koguo ngiota ku afford gikombe ga ciringi ganai ni gana twari nao marahota ku afford gikombe ga ciringi fau thaici nginya urukokorwa nginya agenda iria ciothe twina cio even the big four uroria mu youth tajira agenda ici big four siwana ati arakora ni housing kama urona ukagera kanyumba kari kwe he is not connecting Zach uria tukoragwo tuwete youth thiini wa Kenya ri na taki ni wauga ithu tuonekaga muno hindi ya campaign na hindi ria kuranidia andu a gwika demonstration na hindi ria kuranidia andu a gwikia mahiga kuma mwaka wa 2013 na ni gwenda ukorwo ina rejoin ya mundu gwitwo Githaigari we ni ukuona ta kuma 2013 ta tuteithikite ona tiga kuma 2013 ni twiciria atiriri thutha wa miaka 24 ya Moire ya ukorwo tuhinyiririkite muno twita bururi in general ri tugicoka tukiana Kibakiri kuma hindi yo ri miaka 15 riu ithiete kurora ri he kindu tuteithikite nakio twita andu ethi kana tuonekaga ithuĩ oguo takia rauga hindi ya campaign hindi ya kuheo ciringi 200 Kenya bali kuga atiriri kwiragwo it is or rather old man declares war but it is the young who must go to fight and die. The fact that andu anini ni monekaga hindi ya githurano ri ona ungithie kanitha-ini ri no thie mabiacara-ini ri no kugukora andu anini whether they are making it or not ni ati hinya wa bururi wothe ukoragwo moko-ini ma andu anini Like joki na kuga atiriri as a pastor of the rejoinder President Kenyatta riria oire reins of power heka undu ekire na kau tutingikeheria regardless of whether it has been overtaken na corruption kana nikino heka undu ekire gabata oigire atiriri bilioni iria ithathatu cingecokera githurano ri na ni mwanjitikira ri mwahe kura nyingi na dina haguranio na igotire icio ni ndacokeria nake agicita atia uwezo fund daiga either cihuthuka kana itihuthukaga ri eketombe turore actions cia mundu na intention yake tondu no ngiri gotire ni hari kindu gitagwo criminal of intent of crime intent of will when eri na wendo ucio bilioni 3 zigecoka President Kenyatta agicoka akiuga atiriri I have directed as a matter of decree daruta watho na ndahurithia ngua njuthi ati procurement yothe ministry-ini na government agency 30% cihewa nake na nikionaga na makaunti ri maki-advertise ri nuonaga tenda ingi cikirwo atiriri youth reserved for youth reserved for youth reserved for youth reserved for youth ni gukundu gukora na women riu na riu disabled kau ni kaundu gabata muno tondu ungihingurira thimu ino yaku ira iharia urie ni anake igana arika ria baba wanyu mekite biacara na thirikari kana rika ria memu wanyu mekite biacara na thirikari ucoke hingure uge kuma 2013 nginya riu mundu aneka biacara na thirikari either ni ya county kana nino kana ni ministry ndenda tombe tuge atiriri wa mwego ciro ta wa muru ri ni tombe tuherie issues ya corruption tondu hiya no moige mundu ni turahakana muno no ririkane zaki kinuthia akienda tenda ya gusupply-aga nyamu citagwo stationary nataki akienda same tender twathie nataki twaigirira maratathi na ni mundu etirwo Githaiga raheana na ni ndiramenya wega turire ni tuqualifyite nie nguthie gwetha macario tuku ndi muhake rather Githaiga nie jeopardize my fellow youth koguo tukeri horo wa corruption ri ona ithu no ithui turehingica na kuhakana ona ithu andu anini ri we are so willing to give bribes kweheria chance ya mundu uria uma na time njira ya gusupply koguo weherete corruption ri mauni maundu Uhuru ekire however Uhuru Muigai wa Kenyatta president witu ni aronire kaundu kau gatina kinyanira na njira nene gatina liberate andu anini kumahe maundu mariendaga he undu araugire wa bata muno na niguo ndende tuone kana tugufuata ona korwo ni turatuika impatient ona ni no turatuika impatient tawe mundu etirwo Githaiga kaundu kegie agenda 4 isi roigo sorry agenda for big 4 kwena difference by the way andu mauga ni agenda 4 but agenda 4 is different big 4 no ri ina maundu meho no ndu wa mbere makiria muno ni undu wetirwo manufacturing ri andu manecira ni guka guthondeka steel guthie guthondeka mahiga ati niguo mumathia matuike thimiti acha big 4 na food security hau ni hondo anini mangitaithikira reke njuge atiriri niguo neane maundu maya
tawe uri atiriri mundu witu tugikura ri tukirikia form 4 turari na wendo wa guka Nairobi muno ni raririkana the hash akugate ndathie Nairobi warikia form 4 everybody want to go to Nairobi everybody tondu gwiki camba gia thire Dithemba giokire na mubuto wa yero na macicio ma ngirini na githuru wari kirahihinyo gwikagamba na kiratu kihana mutheca itu no kanda yo ikara githurai tiga gute mataki hata no ndaiga atiriri hinde twana kugica takiti gwana ni mwecimiwa hinde twana gicagire ni ona gati mundu athi Nairobi okana yundu na mathwiti na yundu nene na radio amenyitete oguo neguo riu ithuothe twi imundu tukaigua ngai Nairobi ni kwega no nyire kumwira anake ino Nairobi ino muganaga ri ni irima no ngikoyo ndungika kwanyu ikaraku riri ni irima riago riri ni irima na tiingi maroimira tawe uri atiriri itungicenjia mindset to ni unjira tucenjie meciria ndungu migunda ni igana aribo itunginyitana na takina tunyitana na githaiga na wei tuthii tukombere mugunda na ikurue kana Nyandarua tuhande waru food security ri tuke twendie irio guku Nairobi in that agenda only na niko subsidize wetu tira hiro 468 billion shillings cia big 4 itungi karathi twambie gucenjia meciria tuge atiriri how can you become tondu nima tutikaiganira thirikari-ini tariu ni andu 18 mararitaya public service ni anakiigana matari wira 60% nitugoiga 60% of how many youths 15 million ara matari wira 60% of 15 million ni andu igana beari ni andu about 800,000 no kwina 18,000 ona Uhuru angioya anake othe mawira mo marehererwo retirement amaige tutikaiganira nima reke twambie gwiciria atiriri ni ata tungika kagombe kamwe zero grazing no twe kagombe kamwe ta anake we ona kondo na mbeca twethane nawe twetherwo nie tugure kagombe tugakamaga can we change our mind ya kuona uria ru tungithondeka riu ni hindu oka hari aho tutire witu mwega kaba kuga horo wa Uhuru ehera ni gugoka zaki kenuthia ni gugoka ndungu ni gugoka ungi na gutire mundu ukahonia kihonia kianake no ndimuthaire tondu siasa ni njega thii murugameite takini mwanake ne bunge fair enough maundu mere wauga ni uthire muno maundu mere wauga wata kuongerera maundu mangi maundu mere wauga undu umwe ni undu wa riri andu macoka icagi-ini tukarutire wira tucoka makaunti-ini tuthie tukarutire wira na kuu guo taumire tondu na Uhuru akianjiriria tamu yake ya mbere ri ni augaga muno by the way the reason why we created kana gitumi kiria giatumire tukorwo twina thirikari ici ciatamburukirie mahinya ri nigetha andu macokie meciria mao gicagi tuthie tugathondeke na kuu no riu ri mieke iria ina kuria na kuo ri ni ndirenda twambe turore tumenye atiriri ni mieke ya githemba gani iria ina kuu icagi-ini iria andu mangihota ku exploit nigetha mundu ahote gukorwo agiteithia undu wa kere no ugo horo wigie siasa that is a different animal no turikinya hau reke twanjiririe okay taki we na point ni ndirona nayo ngoda ku nawe ukiri gicagi-ini biu tondu MCA ngoda kwira uria zakatriri one of the things is enabling conducive environment tutingeka biashara environment haria ati mo youth aredia matumbi kira sara hurana na kanjo othaici nginya gicagi kwanyu Nyandona gituike Nyandoma gituikite ni ta town hena ga town center hau ire tiguo na ke town hau we vijana aria maika town mara matirenda kana town mendie ki utirenda kana hoka twanyita muyuthi muingi nginya gwakwa almost 70% andu aingi kwa ikari wa witeithie mauta biashara reja tufie sa to nini ati mundu uyu ena budget ya 2,000 ni ambiriria wira ni nyingi ni ici ni nyingi no nyita no hare arero arutire wira ucio hatiri ndauga hatiri niki ndaguthithika ni akuingatwo oka hare stage ni ingatwo athi kuria ni ingatwo so what is the way forward ni tuthondeke tau kwina motion twinayo assembly ya bunge tuthondeke tu zone Kiambu tweka zoning ya Kiambu we githunguri ni kwega muno na iria na urimi mwena wa Thika na biashara tuote kwena more investment yuka kuria okonita kuria kwanyu mugithungurie mayo more investment ya urimi nigetha vijana aria meko we to kumena kwina na memegura witu witeithie vijana ingi turi akombori akui othe ni akombori witu witeithie akui ona ni mwenyewe ndi mukombori na ikoni ndi mukombori ni generation yakwa hingi ranyita so ndakwira atia no tungiuka tuonete biashara kijana uyu wothe urenda kwambiria biashara hii ado incentives ya mbere ndanariha license mwaka wa mbere aroko ne kenyu ndanariha license uzo ni kijana koguo tutinoka kuheana handouts tugakwira kijana uyu we ukiendia biashara yaku we wagiru kwenderia haha na riu tu ni twathondeka tu na grace period ya mwaka omwe nigetha ukore weyo ai ni ukota kureha igoti tuka tukauga atia vijana ingi aya ai
mendagia movie to CD ukithirwo nginya haria ugura movie no tujana turendia hau no kijana ucio no thi worie nake ena guoya wa kanjo na ena guoya wa andu a piracy Ezekiel Mutua yare tigere Ezekiel Mutua woka warora mbeu njithi 75% the youth are the highest consumer na producer wa entertainment industry. Very true. No ni ena pano miteko to elaborate ate kwete mundu uyu muini uyu wi haka na DJ uyu wi haha ai no athi gukomba mbeca fegi na aiga ni de muini ngomberwo mbeca ko ginya enabling environment ira twina is not conducive. Urajira thi hande bebe Somali ore muthonga njiriria te muthwaria njiriria ati mugomba charangara mweni haupendwi kamaya riu ri no riu haha na ugithaiga ri government is not the solution to our problem. Yes. Government is the problem. Yes. Uguo niguo tukoragwo twitikirite atiriri thirikari tikio kihonia kia mathina maria thirikari niguo murimu uria wi haha niguo riu ri na thirikari ino ri no yo tukoragwo twitikitie nigethe tuthondekere uguo takia rauga tuthondekere a conducive environment. Yes. No twambe twiciria atiriri ona tutari na conducive environment iyo ri tondu maundu maingi ni tukoragwo tuhenetio muno ni ngumwakira bara ni ngumwakira ndunyu ni ngumwikira ki maundu bote wacoka warora ihinda riri yothe ria miaka 5 ri ugakora atiriri either ni undu umwe kana meri maria mekitwo thiini wa unconducive environment iyo ri mwanake gwitairia ati kindu kia mbere ndenda kuga ni ati we have to be serious ona maundu maya ma the big four agenda manufacturing. Right now, try import over 60% of all consumable goods. Kwa electronics, ginya kanyamu kanini ugo, ka toothpick. His Excellency the President, durogamie maundu macio. Tutiaje inadacia guthondeka maundu maya nigetha anake moku marute wira uyu. Tondu we cannot say turenda guthondeka economy ya Kenya ikoro double digit. Na kila kindu no ko import try import. Kogo manufacturing ni agirire ya ikoro ya jetie. Todo ona twakorwo na big four agenda ya manufacturing. It's not a new thing. It's not a new thing. Manufacturing has been there. No tutiriona inadashi yakuo. Tutiriona matiga magiciba ku kuria turenda this manufacturing shikorwo. No tiende budget iragithomirwo bona I'm saying we've already had 5 years. Right? This is not a new thing. Now ugienda kumenya ado me serious. You need to see things moving. We are not seeing it. No, tugendere kire gani kuheria riri. Ogugure I'm with you. Kuheria minister orari wa industrialization todo arari he was abating uguo waiga na ni wega ni wagweta undu wa bata. We niwe ura abaitaga indo ile tungithondeka guku na ile tungirema guku. Brother ona ni njorire. Abate ni kuga. Abate ni guteithiriria. We niwe urateithagiriria riri. Ando indo ile no urateithagiriria indo ile tungithondeka guku. Iria tungikuria twenderia andu no urarekaga cireho ni mikora na makarehe indo contraband kugo ni areheririo harekirwo ngi so that's a good step in the right direction. Secondly, food security. Kenya ni signatory ya kido gitagwo Mapato Declaration ya kuga all Maputo. All countries in Africa have to give above 10% of their budget to agribusiness. Yes. What was the budget this year? Nirari over 3%. Kwa ona His Excellency akiugaga ohoro wa food security. Na bado budget ile irahe agriculture ni less than 3%. How are we going to achieve the big four? Na adwari aigi turageria ko attract thino wa agriculture ni andu ethi. Nigetha tukorwo na food security. Just the other day uregire akuri makoria Trans Nzoia maraugire kihumo giki matira handa bebe. Todo wa bei iria mararihu. Ningiona 3% iyo iraheano ya budget. Irahuthirwo atia ati fertilizer. Ati kugura bebe kuma nja na sukari na kiki. Tuka develop bururi uyu atia. Let us be serious. Tuongerere budget ino ya agriculture kinye 10%. I don't see why not. Kamwira ugete point yaku takire ketwambe tuwethimu. Thina mbere na gutuhurira thimu mwirori wa Kameme rucini ruru namba ni kifugo mugwanja inya kifugo 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kifugo mugwanja 3-5-8-8 mugwanja 6 rucini ruru turarariria uhoro wigie njamba njithi na uria tungiteithiriria njamba njithi gukorwo makiyukiriria thiini wa miturire yao na uria ona ithue twita andu ethiri tungihota gwitwarithia na mbere miturire-ini witu ketwambe tuwe thimu itu ya mbere. Garana. Garana. Good morning sir. Wati na uru na ndo mwe. Rucini rwaku ndoro wega.
tuli haha giko ndo mwanya brother na uri. Very good. Tukibegeria muheshimiwa ito hautaki. Ndagithika muno. Kama saka yo koleta ivie. No iyo shaki hauna muthuri ucio ngi. Twageithika. No kio shaki akiagire kwera na ari mubunge wa Marago kwake gumo ke na ari kimuri ciuria cigana ona haha. Ndamwitete kirega. Athondeke mibango iyo tondu shaki ni wa mwito kigumo amenyera uria kurikania uria mubunge ucio guka haha tondu tutike muthura wona ithi. Haya ndio kadereti ni. Yes sir. Ohoro wa mbeu njithi kuga ati no yandikirwo nĩ thirikari rĩ nĩ mbona ũndũ ũcio ti mwega tondũ korwo nĩ ũndũ kwahoteka rĩngĩ mbona takiagoka akona wĩra wa mũndũ kana mũndũ ũcio ũngĩ akona mũndũ ũcio wĩra ũrĩa arutaga rĩ mũndũ ũcio agokĩrio kana makanyitana me gĩkundi magaheanayo mbeca fulani rĩ tũciara ũcio ueco bandi rĩ ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mwega mũno na maũndũ maingĩ no mũndũ no agage gũtinda ategemeire atĩ no nginya ndeithio nĩ thirikari mbeũ njĩthĩ nyitithanie ikundi ĩgateithio hĩndĩ ĩyo mbona andũ maingĩ tũkirie mbeũ njĩthĩ tũkirie kũnina tũrigagwo atĩrĩrĩ tũkũnina nĩ tũtateateithio nĩ thirikari na tũgwo mbeũ njĩthĩ atĩ nĩ ĩrateithio Thengio muno ndungu wa Nyambura geithia muno andu athika. Turuge nginya kia mutugu. Kijana msafi. Kumie Yesu Kristo. Tumukumie muno oro waku. Ni wagwate murungetheria tongoria ma Afro Cinema. Thengio muno ni kunyita point iyo. Kiamo ndoto ina zayo. No baridi nyingi. Gwenda kuongeza ati ndungu ngende kwa joboro wa yuzie kwena karudironi yake na bata ona batenda bata ya kuzura yuzi aya nyondo mabido ma tureka siasa ndunguri tureka siasa tukira batuzura yuzi zo tukazura ando akoro negu na nego toke tukije kinyama leto ma mingi na ara mangi nige tubari support yuzi no yuzi aya ya matonyire itenere mundu arerira gake mutimu ndo lazima tutetera yuzi kuga atirere tubatiyo kurona kiganda fulani area ya kya mutoga na area fulani ni tubatiyo kurona kiganda kya yuzi ya guteja yuzi ni tubatiyo kurona kaundu tungizonda kira yuzi nigetha methe mbeca no mu yuzi wothe ora atonyire gitenya thira kinyikira andu tamatake akinyikira wagikira na akiganira no riu abati akorona agenda atongori abati kurona agenda cia gutetera yuzi tondu bora wa mandungu yuzi zero muno no owende gwika demonstration kana kaundu gothe ungienda kugereria urathio konganya yuzi ukaba mundu 500 no koro kawathondekera yuzi kiganda ona akwandika kuthondeka marigo ukanyitanithia yuzi igana makarima mugunda wa eke 10 ndirona njira yotarangiteria mu yuzi Ngai athime kameme ndungu atuvie twega muno. Asante sana kijana msafi ni ndo wathimo yako geithia muno ndo akia mutugu. Aya, taki he point uma nayo na ndikwenda uriganirwo ni kamwira tuingirite horo wigie njamba njithi na siasa. Ni uriganire. No yuke. Aya, kamwira uriganite ri no tuingirire horo wigie njamba njithi na siasa. Twarora politics uria cikoragwo cihana na ndiracokia ngatho tondu twina taki haha ni mundu mwithine siasa ini ri. No warora uria politics cia Kenya kana uria siasa cia Kenya ikoragwo dynamic ciao kana uria cikoragwo cithondeketwo ri. Ni hakoragwo na thina munene muno tondu nie wanjira thie njethe ciringi milioni 30 nigetha ngarugame ndita mubunge kuria gwitu kana njethe ciringi milioni 10 nigetha ngarugame ndita MCA undu ucio ni ugukorwo wi ndumo muritu muno ha kwanjiriria ri niho ngwiciria tukoragwo twina thina munene muno mundu anjageria we wanjiririe wi student leader ha kwanjiriria ri tukwanjiriria atia tondu tungiaga kuingira thiini wa siasa ithuĩ twita andu ethi miaka ingi 10 guka a Uhuru makura na mehera bururi uyu ugukorwo bado kiranwo ni tuge horo wa mani tuthe reka nyambirire kugatiri ndungu no wega takuria kiuria kiu tondu kiu no kiuria guthaitira andu anini. There are two kinds of young people. Andu anini makoragwo mena miaho igana mwaho wa mbere ni mwaho uria uthiete thukuru ugathoma ugacoka ukona kana ukaga wira na ni politically conscious. Mwaho wa keri no andu aria mathiete thukuru
magathoma makona wira kana makaga not politically conscious. Politically conscious ni kugatiri matirenda kumenya uhoro wa siasa, matirenda uhoro ucio magathura mundu reke magikoiga no ni kurena maroiga atiriri tokiama reke iturore mundu na andu acio ri nio meyumiragia governor akirugama wa Murang'a, senator akirugama wa Murang'a, women rep akirugama wa Murang'a, MP akirugama in constituency ya Murang'a. Andu acio ni makoragwo meho na ni maroiga we are going to look at mundu ni atia agika oikaini atia na ni andu matakona thina. Riu andu acio ri nio maingira siasa-ini nao ri maiko makiria mithemba iri ni kuri marenda change na ni kuri marenda mbeca. Nie ngenda gitiri ngahiukia aiganona ngamenya aya ugo marathia ni meguthinia tondu marenda ndiciria muno natigeta gwiciria gayania ia andu aya heia ya mbeca mahuri aya kuguo thina witu makiria muno andu anini watura wi kindu kimwe mama tuhana ruru rwa bogo ruturaro inenegio ne kamuruthi na ni we bogo imwe tu ni iganete kuringa ruhati kana ruhia kau kamuruthi muonaga gacurio na baru gacurio baru na ruhia no ni kigitumaga ati ruru rwa bogo ni rathinio ni kamuruthi kamwe ni tondu wa kindu getirwo ki oria muthungu atigire eka ndurire cia Kenya divide and conquer kana divide and rule them wonaga na kene magayanio ati you isolate one tengeria bogo cie nyingi hamwe ri cikamakio cigatengera cigacoka cikari ai ni kio ratugia ciacoka thutha miruthi ikora ugacoka kana cika isolate tengeria bogo ria ni na hinya iyo bogo igatengerio ginya gatuka ya ndui ya nduiki yatuka ya nduiki ikariyo na niwe bogo gikagwithio yambaga kuinio ni miruthi irehiurio gaikia muruthi ikehiurio gaikia muruthi ukona andu anini ni maragayanio tondu mena hinya me hamwe na let me tell you don't underestimate young people coming together. Youths meukite hamwe ni ugwati munene muno nikiona makihurwo makaunti ni marahurwo na niho gukunjuragia atiriri he andu ronete ndagwetwo kama huhu karahitukire ni tondu riri na ni understand ni ndiretikirire ingikiago gitagetwo niki na ni ndiroria ciuria nditu ni ndiraria maundu maritu ta maturaria haha ngauga atiriri ithuĩ twerirwo ati ukai andu aitũ tumbukie ndutura no hungu na mĩngoru nĩ ciombukeire na nĩcio iratũrĩra tũcui twehũgũra thitima tũcui nĩ kũrĩa tũrarĩo nĩ icogoru twehũgũra mwena ũyũ ũngĩ wa barabara twehũgũra mwena wa mbembe everywhere tũraigua o maũndũ maya na tũtiamaiguaga hĩndĩ ĩyo tũkĩrwo ukai tumutware dreamland kuria ni kuona ke mukaria na munywe na muthika ni mugie micii yanyu ciana cianyu ithome meciria manyu mahorere ukai andu anini tukimanyita karuoya nginya weru wa matheco kaya cokire kumunywo anake magicoka thi mararinga thi kigucokeria ngwire atiriri andu anini no meke yo tondu solution icio o insistaga show ino solution ni ino we can start here na Obama ni raugire wega nona nyamu ino itagwo thimu. This is the greatest asset of the young people. Tondu andu arona magitwatha tha ici ri matire rigadi na social media. Na nikiona mundu agwetwo social media ri ambagia kurumana. Thie ira ku so actually rumana mita social media. No nyita tondu mena mathara muno nayo. No ndukariganirwo. Andu aria marari kuo 2000 gucoka thutha ugietha kura uria uroigana uria ureka gutire mundu ungiamenyire nginya uke radio-ini nginya uke TV-ini umuthi uyu ona tumenyaga uria Uhuru atinda agika kugerera thimu tondu ni andika rekai ndimwire andu anini the greatest weapon kana itharaita rinene muno na ria goro na ria batari moko-ini maku ni riri no rabatara ciringi 10 peke yake kugura data urabatara ciringi hitu wedi kana that kuringana uria huthagira organize giki nikio kigoe kuri andu anini organize mobilize and plan na muthie kahora mutikamake organize mobilize and plan na mutigathure mundu tondu ni munini mutigatengerere kuga mundu ng'ania tondu ni munini tainyu ni muhanaina acha no korwo ni munini no meciria ni makuru no ukorwo ni munini mwire no meciria ni mabuthu no gukorwo ahana ta inyu no ti wanyu mwifangei muorganize na meciria Obama araugire atiriri South Africa ati we are living in an interesting time where power in Africa is resting on the young people. Ate hinya we moko-ini ma andu anini noguo ni kuga atiriri social media taru tuge Facebook especially niyo determine the elections ya 2016 America. Social media played Facebook era played role nene muno guku Kenya 2022
2027 2032 2037 2042 guthie mbere unless we know you na history yako na maundu maria waneka, unless you can speak fluently, unless you can present your vision odu tugiro na tuthome ito literacy level no irabatira tutigathi gwiko ndu andu anini mutigaikare hau mwemene mweterere maundu magoka mwicokaniririei na mumenye ati freedom of thought, as we said, is the greatest weapon for us. Gwenda neria maundu maria mothe gwenda kwaria tondu from 208 yes gwenda twongeria ruthomi rumwe ndabina campaign yetu ta mukenya Mount Kenya Youth Associations ndiroka nginya turoya gikundi kigitagwo the time is now ni undu the battle is in the mind mbeu njithi matireciria horo wa ruciu mareciria uka kuma handouts nigetha macagure na kana makurume nginya social media ini no mundu ndakuria atiriri mburu ndiragucagura wita NC kana MP nete wikite now is the high time turia atiriri we Zack no arugama twire uri we understand it at concept ya utongoria ugota ta ku articulate issues na nikiona nginya twina MP nginya MCA matagota kuandika sentence na githugu kana ku mwene time arie na niko igwete nginya ni mkwatu ikamundu araninde tamu yake tari aria bunge nitwanyita ngokaga kwira atia na ni kaundu kangi muno ati ithui mundu wothe uraria no ratagetwo tondu the information is power nikoretwo tugika campaign I think tuthiete county more than 5 na before then ndathite makiria ma 10 counties tukeririo the time is now ati mbeu njithi twibangei tutinda kumenya no turaririo horo wake no twenda kwaririo ndu umwe atiriri ni ndoka ndamwe concept yakwa uracagura mutongoria niki ni ndu wa mbeca ici akuhe kana ni kiria akuhe utongoria gwika ndakwira ngirikiriria ni thia witeithie to ni kuongomaga na ndukona mundu akeoya ciringi ona imwe na no igwe nginya mundu awiteithia gikwira to ni ndie ndaheana mbeca tingetha mundu anyine kuma tene nginya ngika campaign niko ngora ndatumire only 250 ngakwira atia ndenda kuonania mbeu njithi new ways of thinking tutire da mbeca twenda mundu gutwe empower as mana turaje na ikundi 42 registered na ngwire nginya tuthi umuthi masaithite nginya mbeca ciao tweteire biashara fund iume tuma fund umuthi tha ici tha mugwanja ni ndacemana vijana 70 arenda bire ku reform kuma 2015 na nguga nginya Patricia Wajuja eigwire tondu ari umwe wale twambie gikundi gitagwo reformers ngende kuhurana na dawa turazemania nao muthe Juja andu aya metekirie kuhurana na dawa matie gutumirwo thai ira ndiraroga statistics kiamba andu 500 maratumira dawa cia kwithesha Juja itu andu ni 140 they can 150 eyo ni statistics iraje ngakwira ati aria ma affected heavily ni dawa cia kulevya ngakwira ati it's high time now the young people of these nations set the pace na to set agenda ya turenda ni iriku turenda mutongoria ri ukaga tuhe mbeca uria gwekirwo ngika campaign hena mutongoria warugamaga aheanire mbeca yuthi magicirogota makinjiria wiku uka twina mbeca ciaku ke thiuke poster ndekirwo campaign itakwena mbeca na nikio ngugua ndina uritu munene muno kwi andu awiteithie na nikio ona nginya most of the time I'm the target nikio nginya maundu mau I'm the target to ndaregire gukwika kunda ngutuma ya mundu githaiga kindu kia mbere nguga ni anake ukirai wake up smell the coffee the time is now tuti na another opportunity na ugirora ona history ya bururi uyu Mwai Kibaki ari na miaka igana agitwika finance minister 29 Moi ari na 31 Jojo ari na 20 something ni undu andu aya ari ni mekiraga hakiri ciao in reality na gukorwo na vision ni marona bururi urendekana uthieku na nikio ndirakaya ngiuga anake mokire na mahingure hakiri thaici ri anasiasa ri guku marauga referendum ndiramera rehe referendum yo ni mukuinukio tondu referendum yo yagirio kwaria uhoro wa youth how are we going to change tondu ona no rikane Zack tukiaria uhoro wa constitution ria twamenyanire nawe anake ni masho change ro muno atumia makeheo 47 reps anake makeheo 3 person with disability female na male MPs ndio uhoro wa bunge how can 3 andu atatu ma ku represent at the views the aspirations the visions the dreams share andu 15 million kogo ne turathakirwo muno and this is a high time anake mokire na morie ginya atongoria kuma kuria iguru mamorie
Adwa ODM mwena ODM na adwa Jubilee. Tunyitani oguo. Tuge ni tumechoka tayari. Because we've had enough. Gutire kindu kiracejia bururi uyu na andu ethi. It is promise after promise after promise. So kiria turuga ni u thaici we will take our responsibility and we will choose our agenda. Kwaje kigwire haria tuhenagio. Mwareherwo agenda metha-ini na mutiareho ekiruguo. Iyo ti yanyu. Iyo ti yanyu. Kwoguo ona ni kaba tuge president wega no aturehera agenda ino yaku ya Big 4 na ithuire twina itu twikarere twaririe ongerera ici haha kana icio ciaku wathondeka Big 4 agenda utwikirite hau twiha na akorwo tutiriho twikare metha-ini tundu dialogue iyo igwikwo bururi uyu ni anake magwika dialogue iyo rera turikie ngirikia botige taki nigetha nguongerere point iria muguthi murikitie nayo ni twathomire Zak niguo mana itu niĩ gwitũ nĩ Karatina nĩ twatho rari Karatina Nyandũma rari nĩ twathomire na kũrĩ andũ arĩa twathomaga nao primary twathomaga nao natharĩ amwe twathomaga nao secondary no wacoka gĩcagi ũkona atĩrĩ andũ acio matiathire ũrĩa amwe ithuĩ twathire matiahotire kumagara rĩu rĩ niĩ challenge yakwa nene mũno rĩ ĩkoragwo atĩrĩrĩ andũ arĩa mathomire rĩ magĩũka irima rĩrĩ wĩtire irima rĩtagwo Nairobi rĩ na amwe tũkĩona mawĩra ma gwĩkĩraga thuti rĩ hakiri citũ gũcokia gĩcagi rĩ twagĩrĩire gũcokia na njĩra ĩrĩkũ no make comment yaku ikorwo very short comment ĩmwe nĩgetha ũndũ wa mbere tarũ tawe rĩ nĩ ũndũ wa contribution ya gĩcagi gĩaku rĩ we nĩ record wagĩrĩire gwĩka tondũ ndahũthĩra kĩrĩa wĩna kĩo every day tuoka haha wĩra waku no gũcaĩra andũ anini na wambagĩrĩria na kwanyunya ndũma koguo nĩ record kwagĩrĩire andũ aya angĩ na ithuĩ rĩ tũngĩka atĩrĩrĩ kule icagi-inĩ gwitũ rĩ andũ acio wagweta nini rĩ and they let me tell you look at my estimate they look for us as an inspiration andũ acio matũroraga makona nĩ twakinyire na hihi angĩ membere gũtũkĩra to hihi nĩ makĩte na tũtiakĩte mena atumia tũtirĩ mena ciana tũtirĩ mena mĩgũnda mararĩma tũtirarĩma mena mbeca mena cio bengi ithuĩ tũtirĩ ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte no gũthera na gũtheka no rĩ mena hinya no nĩ tondũ wa mind shift mageciria twĩ mbere kĩu marona twĩ mbere na kĩo rĩ nĩ tũmatwarire na nĩkĩo kĩ wa daduku wa meciria na kwa ma organize ni matuhete platform ya rĩrĩ please organize us inyuĩ ko nĩ mũrenda ũtongoria ũkai twĩ kũndũ kũrũ gĩtondũ nĩguo makiũkai tũmũhe tondũ nĩguo andũ magĩcata mũndũ ũcio gũkwĩraga atĩ ndamarehera mũtumia reke ndĩmũconfirm ndĩmwĩre mũmbunge wa Kĩgumo Ruth Mwaniki nĩ ndacemanirie nake rĩmwe wabici ĩhĩtũkĩire hake ofisi ya CDF Kĩgumo na ngĩmwĩra kameme nĩ mwethaga na no ende okay aririe andũ akwa Kĩgumo na andũ acio rĩ no andũ akwa nani ndĩkĩrwo wa Kĩgumo akiri uria njirire no the point is that ndarioka lekei tucoke kuri andu aitu tumahe organization tawni kire juga the best I can give my people ni kumahe uhoro wa civic education na kumera ati gutiri undu ugekwo o matekite uguo aroiga if they don't do it nobody will do it for them make it very short goda kugatirire igwada datongora gikurigieta wa mukei hena slogan twatumagira nothing about us without us is for us gutiri undu utwigie tutari ho ni witu na ngoka kwa atiriri the problem of this nation ati thina uria munene twina guo bururi uyu witu ni the middle class ni nawe turaria githungu ni nawe turahota guthoma ngatheti ni nawe tura understand utongoria ni nawe tungihota gumwenga na tuthie ithi ni ithi tura ongerera mobilizers a campaigners ni andu matoe ufata wa utongoria ni uriku na ni onde ma determine the pace na direction ya siasa cia Kenya now ni the challenge ya gwira ni we middle class we mwana waku arwara utwaraga private school we mwana waku akenda guthoma mutwaraga kiria private school we mwana waku arwara mutwaraga private hospitals we ate utumira private cars inyu ni nyimu tutwereire bururi uyu wothe ni nyimu tutwereire thina uyu wothe twinaguo tondu tukenda ucenjia bururi uyu tukwambia na utongoria mwega maica mega thank you ni no nyende kuga one thing ni ati his excellency the president for the last tenure you've been there minister wa youth akoretwe mutumia minister wa youth akoretwe mutumia tutire tuona njamba na ikengwire mwaki ukoragwo thiini wa thakame ya njamba na njamba niyo ikurugama haha ire njamba ingi oya icembe riri tuthie mugunda ikayo na meke kwoguo ni ndira beg the president na ndigutiga kuuga uguo tondu na ihinda ria Kibaki bururi uyu anake hau noho mathiaga na mbere
tondu ni twari na kindu gietagwo Ministry of Youth Affairs alone na mamwamba diari na agenda diari na public service ni twari strong ginya ogirora ginya 10% urauga 30% ya His Excellency the President Uhuru yajirie na Kibaki ogirora youth fund yajirie na Kibaki ogirora National Youth Council yajirie na Kibaki ni undu jaba ni koragwo na hakiri na nionaga mbere muno na ndire na uru na mutumia ona agitwika CS no atumia atatu nio tukoretwo nao na nio kuona thina uria anake menaguo tondu matira correlate matire chap matire na mwaki gutire miutha koguo His Excellency twakoya wecirire njoro ucio uthondeke one stand alone wekire njamba hau at least CS CAS na PS arĩa me ministry ĩrĩa ĩna youth ri othe nĩ atumia na ti ũru wa atumia gũtirĩ mũirĩtu narĩ kwa gwakĩrwo mũirĩtu wa rika ritũ ĩ ũkiuga nake nĩ mwanake no rĩu nĩ airĩtu nĩ atumia na angĩ nĩ political rejects